mubango-ini uyu ni turona ni guteithia muno tondu ciana ni iguthie na mbere guikara thukuru ithome ciike mathomo wega at the same time ni mekuhota gwika wega nginya mathako-ini mao co-curricular activities na turi o haguo na discipline ni guthie na mbere tondu mwana ekuhuna hatire kindu kingirehe thina mwana huna ri nake murutwo kana muciari nake ndende guikorwo ahutheirio wira munene reke nyambe njarie na muciari ha unjire atiriri thengia wa irio ici ri hari undu ungi muhuritwo njeki thiini wa gicigo kia Limuru hari arutwo akoroka na kuinuka. Okay, kwa marito jitagwo Nancy Wanjiru ndi muciari thiini wa cukuru ya Umoja Secondary na ndi marugagira ndirio no ndi marugagira no ndiona ni tuteithĩtie muno tondu he 30 ni mbeca nyinyi muno na mwana yokorwo akiriona irio hiu na irio njega na hiu nu tokona ijega muno na mwana go perform wega na matari na stress wakeri ndio taudio kamucera medete tu kamucera muno maria kamucere nimedete muno kamucere gakana irio icio ni njega muno na muhecimu Ngai amurathime nguturehera marihi ma thukuru mo ni marore basari muri ahe. Okay, marori ma skulu ni mega muno twanyihĩirio ngota fees tauta mbeca nyinyi muno no kora ni wega muciari wothe ne kuhota kuruta mbeca icio ciothe icio iratwanyihĩirio. Ni thank you muno. Uyu ni umwe wa mubango uri uratwarithio na mbere ni mubunge wa gicigo giki na tondu haha niki hi weciria kuruguriria mubango uyu haha thukuru ndirona ndiri na arutwo ingi kana hi niguo thukuru cia guku Limuru ihana. Acha wa mbere ni gucokeria aria matongoragia thukuru wa Umoja ngatho muno tondu thukuru uyu twambiriirie kahinda keho na andu meciragia ati thukuru ndukona ciana no ciana iria ciukaga thukuru-ini ino ni ciana cia andu aria marutaga wira guku mabici ma andu angi aria marugagira aria mahuragira nguo na aria nginya matuaga macani guku area ino no kiria tuwi ni atiriri tungiteithia mwana wa aciari taya mwana ucio no agatuika muthenya umwe mundu wa guteithia family iyo. Giki ni kigina kia NGCDF kana mubango uyu ura horo njekino. Mubango uyu ni wa ithui tukebanga ta Limuru na Well Wishers sponsor tucaritie niguo tuhote guteithia ciana ici igahotaga kuria wega na ikahotaga guthoma wega na twehererie aciari mathina maria makorwo menamo. Muciari uthire guthukuma atwara mwana thukuru na wa secondary tondu ni twambiririe mubango wa primary schools no ni twikire ati tutingihota kwambiria hindi iyo uhoro wa secondary no riu ni twambirie uhoro wa secondary niguo muciari wina mwana urathie primary kana urathie secondary akehererio thina ucio wa murigo wa kuwiuria mwana witu areire kirire thukuru ngirikiriria ri twanona mibango teno yanjitio ikagwa ikaga gutura ugwika ate niguo gutigirira mubango uyu ni witu na aciari na ikari ari Limuru na kwoguo ni tubangite ta ica ikuhi ni turari na mucetho wa golf guku Limuru na twina ihenya ringi tugwika guku Limuru ya marathon niguo mubango uyu ndukana gwe mubango uyu tu wa siasa mubango no wa guteithia ciana citu muno gukura cina hinya na niguo hote guthoma wega na mubango tutingienda utuike ati ni wa guthira tondu ati engineer tiwe mujumbe kana ki tungienda uri kindu gia kuhota guikara na ge support to ni community itu ya Limuru. Hari andu marakorwo makinegena na makauguria uhoro wa kigina kia NGCDF na guku ni turamenya kana ni urakorirwo kiruguria mubango wa kurihira aya ciringi 1,000 o tamu hi mubango ucio mukutwarithia ta gwithirikari gutigirira naguo kiria kirokinyira muingi matura-ini gitina huka. Ithui na ngwari uguo tandi mubunge wa Limuru ni nyonete wira uria NGCDF ikite na wira uria urutitwo ni NGCDF na ukahota guteithia ciana nyingi muno guthoma ingiuga mubango uyu ti wa siasa ti wa andu kuingirira siasa tondu 2027 ni roka mubango uyu no wa gutigirira ati mbeca iria ciumaga kwi national government ni ciathie nginya ciathie kwi mundu uria wathi biu niguo mundu ucio wathi ati onake
agena kahinda kana kahanya ga gutigira ati muciĩ ũcio onaguo ndunakorwo wa kuhuka ni wa ati naguo muthenya umwe. Thengio muno mubunge wa Limuru ndenda gugucokia studio tondu ndirerwo mutongoria wa bururi arenda kwaria oro riu na koguo kuma guku Limuru gutire na undu ungi ni ciana irie niguo ihote guthoma handu-ini ha Inooro TV. Nie njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nĩ ngatho muno makiria Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nawe no wega ugitumire rigu. Tugithie na mbere ni ati President William Ruto ni akinyite igongona ria kwamura Vice Chancellor mweru wa University ya Cooperative niwe Ndagĩtarĩ William Chitunga. Ni igongona rikinyitio ni atongoria matiganite ari hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga riria riratafanirio mwena wa Karen. Reke tuthikiririe maria marathie na mbere. For over 70 years, it has been a vital engine for molding skilled human capital and producing knowledge systems that uplift communities. Its foundation in the cooperative values of equity, democracy, solidarity, and mutual responsibility has ensured that its focus remains grounded in making a real impact on people's lives and driving grassroots transformation. The university's impact is evident in the professionalism it brings to cooperative governance, the training of strategic leaders for MSMEs, and its robust research and policy work that strengthens institutions at the foundation of our economy. This is, in my very honest opinion, true empowerment, people-centered, local, and transformational. Our agenda is to build on the productivity of every Kenyan. During nationwide consultations, Kenyans expressed a desire not just to share the national cake, but also to be empowered to bake it. This calls for accessible, practical, future-oriented education. Education that imparts skills, nurtures enterprise, and equips citizens to organize collectively. The Cooperative University is uniquely placed to deliver on this. Accordingly, we are implementing a sustainable higher education funding model to ensure that every learner, regardless of their background, has a fair chance to pursue their academic ambitions. Through institutions like this cooperative university, we're empowering communities with the tools and knowledge to participate meaningfully in national development and wealth creation. I have heard very carefully what both the Chancellor and the Vice Chancellor has said, and all the other leaders that have spoken before me, on matters education. Na riboti yo ni gukorwo ukimiamukira na njira ndikadikiru muno makiria riboti ni kana mohoro maitu maria magukorwo makirumirira gwa thaa ici twambe tuikirie no tugathie kuraya ni turacokereria. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Cascade Institute of Hospitality. Aya ne joru hari ofudithania wa kothi cia hospitality na tourism. Ni mahetũkĩtio nĩ rũhonge rwa kĩmabũrũri nĩruo Confederation of Tourism and Hospitality CTH, rũrĩa rũheanaga certificate na diploma iria itambũrĩkanĩte thĩ yothe. Ici nĩ kothi ta hospitality management,
culinary arts, barista skills na cruise hospitality training. Oho Cascade Institute nimanyitanire na global partners ta Kuzone Corporation, Evolving Women, IMI Kuma Switzerland. Kuzone Corporation ne ake mafrori na neo matogoreti hari wadikani wa cruise companies. Intake nera dienabe tohorere dhimo 0703 777 kanoto sherere Cascade Plaza Thika Town Togo Tuejorwa. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Enjoy Golden Fry vegetable oil 5 liters at 1,149 shillings. Farmer's Choice pork sausages 1 kg at 544 shillings. Center soap cream 1 kg at 139 shillings. And LG 65-inch TV at 95,995 shillings. Deals kibao kila wiki na Carrefour. Kwigwatira rwimbo ruru taskiza tune yaku hihinya *811 *500# no ririkane Inoro ni muciĩ wa aini othe. Maingĩ cindano icio twĩkĩraga haha ciero-inĩ to nĩho hena nyama. Irio ũkũigua ndauga intramuscular nĩ kuga handũ hena nyama. Korwo nĩ mũndũ ũngĩ ũrahete rĩciria rĩu ndangĩrĩenda nĩngĩteanĩrio na kũu dustbin. No rĩu tondũ nĩ anutika padia nĩkĩo. Ĩno nĩ woni. Nĩ ũkwagwo. Nwanyita. Nĩ ũkwagwo. Na mbere ya njagĩtwo rĩ we nĩwe ũkwamba kwagwo. Twacokereria o rĩngĩ na ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro nĩ atĩ kumana na rĩanĩrĩra rĩa thirikari nene rĩa kuga nĩ kũhinga mĩciĩ ya ciana gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 8 ĩroka, anyiti itemi na ikundi cia wendi mwega rĩu nĩ mareganĩte na itua rĩu makiuga mĩciĩ ĩyo nĩ ĩtemaga itemi inene harĩ kũrũgamia ciana iria cingĩrĩ barabara-inĩ na ona gũcihe mweke wa gũthoma na kũgĩa na rũciũ rwega. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ warĩ na riboti ĩno. Anyiti itemi rĩu nĩ matũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩa thirikari nene rĩa kũhinga mĩciĩ ya ciana iria nyingĩ ciacio cikoragwo cirĩ cia ndigwa, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati na waya gũcũngĩrĩria ciana nyingĩ gũcoka mũtũrĩre-inĩ wa gũikaraga barabara-inĩ na mataũni-inĩ. Matongoretio nĩ mũirũrĩ wa Macharia wa gĩkundi kĩa Alekaz maugĩte ũyũ nĩ ũndũ ũngĩcokia bũrũri thutha kũndũ kũnene. Ndĩ na thĩna kiugo kĩrĩa ingiuga no ihinge tondũ nĩ wendi wao, tondũ rĩngĩ mangiuga nĩ mekũhinga nĩ makoragwo na kĩonereria. No niĩ ihoya rĩakwa gwĩ thirikari ingĩmehoya ndĩmere ti kwaria ũru kana kuga ũru, no ciana cia ndigwa cigũtũra kuo, ciana cia ngoriai igũtũra kuo, na matiga kũhingĩrĩria andũ a wendi mwega arĩa maiguaga magĩũka kuonia ciana ici wendo, kũmahingĩrĩria wendo wao. Niĩ ingĩmehoya methe njĩra ĩngĩ onokorwo nĩ mĩbango mĩega mangĩetha ya kũnyitĩra children's home ici nĩgetha nginya iria ciĩthĩ maci upgrade cikorwo cigũrũ cihanaine na ici ingĩ. Makĩaria marĩ mũciĩ-inĩ wa ciana cia ndigwa wa Sol Masi mwena wa Kariobangi matarĩirie atĩ mĩciĩ ya ciana cia ndigwa gũkũ bũrũri-inĩ yanatema itemi inene harĩ gũcenjeria ciana nyingĩ mĩtũrĩre yacio. Kwa mĩciĩ ta ĩno rĩ niĩ no nyone hena ũgwati mũnene mũno, tondũ kĩndũ kĩa mbere ona ciana iria ciĩ street-inĩ ti atĩ thirikari nĩ mahotete kũmateithia. Koguo rĩrĩa mĩciĩ ta ĩno ĩngĩtuĩka ya kũhingwo, ciana ta ici cithiĩ cikare na kũu nĩ ciana nyingĩ mũno. Ta rĩu ũmũthĩ ingĩtua kũrora nĩ twakona ciana kuma 200, nĩ twakona kuma ciana 200. Just imagine ciana icio cigĩthiĩ nacio ciĩ jiunga na iria ingĩ ciĩ children's home. Ũcio nĩ ũgwati mũnene mũno. Koguo thirikari nĩ ingĩmwĩra abai mũrore maũndũ mangĩ na mwambe mũrore ciana icio mũno, tondũ nĩ ciana iratũbatara na nĩ ciana irabatara bũrũri. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Alekaz kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩcera mĩciĩ-inĩ ya ciana cia ndigwa na gũthomithia ciana imwe mĩciĩ-inĩ ĩtiganĩte kiugĩte kwaya gũkorwo na moritũ ma ciana nyingĩ kuona andũ ao kuona imwe citwaragwo mĩciĩ-inĩ ĩyo gwetha mwĩgitio nĩ kũnyamario kũrĩa ciumĩte. Mũno thirikari
ugo maraiga ati no mahinge children's home ne hego koro henori mwe munene makeria tondu ciana ici ne iratubatara muno makeria na tungiuga ati ni tukuhinga ciana ici ne ikurira na guku street ine tondu amwe meguthi gukoma na guku barabara-ine angi mekwambiriria kunyua fangi matuike addicted na dawa cia kurevia na kiu tikio gikeno gitu tondu ciana ici ithuĩ rĩu twĩ muoyo ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai atũigĩte tũrĩ ta aciari ao. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marathingata thirikari gwĩcũrania kerĩ ĩtanakinyanĩria itua rĩu. Ina challenge wa mbere ni infrastructure na tondu twiragwo indo iria cia bata mũtũrĩre ũyũ twiragwo ni shelter, clothing na food. Children's home nyingi itikorwo na mikarire miega ukoragwo ukoma gutire ukorara muno ni kurara mai ugakorwo na kuria ringi matirona gia kuria matirona mundu wa kumatwara thibitari. Grifotra Inoro TV ni njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mũbango-inĩ wa gũthathaũra mũhatĩkano wa Nyambu rũnyanjara-inĩ rwa Nyamũ rwa Nairobi, thirikari nĩ yarĩire mũbango wa kũmomora imwe cia iganda mwena wa EPZ Athi River Machakos nĩguo gwaka njĩra ya kũgerera ĩrĩa kuma rũnyanjara-inĩ rũu rwa Nairobi gũthiĩ itũũra-inĩ rĩa Kapiti. Mwandĩki mũkaru wa maũndũ ma ũgendi Sylvia Museya augĩte mũbango ũcio ũtigĩte gwĩkĩrwo kĩrore nĩ ndundu ya mamĩnĩsta nĩguo ũkinyanĩrio nĩguo kũnina ngurutano ya andũ arĩa mariganĩtie na rũnyanjara rũrũ. Akĩaria arĩ mwena wa Embakasi Mavoko, Museya augĩte thirikari nĩ kũruta ciringi mirioni 1.7 cia kũrĩha arĩa mageretwo ngero kana kũgurario nĩ nyamũ cia gĩthaka hamwe na mĩgũnda yao, akiuga mũbango wa kũmarĩha wĩgucĩtie nĩ ũndũ wa gũcererwo gwa kĩgĩna. We are registering quite a number of conservancies. So it is now at cabinet waiting for approval, and then we will need Treasury to help us with some resources. But where we gave a lease and someone has done a plant or machinery, then our suggestion is that we can fund the movement of that plant, machinery, equipment to somewhere else within the same EPZ land. We found a bill of over 15 billion for compensation. 2013 Act introduced a very ambitious project of compensation, but the National Treasury did not come through in terms of funding it. Nake gavana wa Machakos Wavinya Ndeti ni athĩte bodi ya wandĩkani kaunti ĩyo kũhaicia ngathĩ aruti wĩra 776 arĩa makoretwo gĩkundi-inĩ kĩa A arĩa arĩ kĩo gĩkundi kĩrĩa kĩrĩ thĩ kĩa aruti a wĩra. Akĩaria hĩndĩ ya gĩikaro na aruti a wĩra a kaunti ĩno, gavana ũcio nĩ ateanĩirie gĩkundi gĩkĩ kĩa A na arĩa othe mararĩ gĩkundi-inĩ kĩu matwarwo gĩkundi-inĩ kĩa B. Wavinya augĩte aruti wĩra amwe matihaicĩtio ngathĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10 ona makinyĩtie gĩkĩro. Mũbango ũcio ũgakinyanĩrio kuma tarĩki 1 mweri wa 7 mwaka ũyũ kĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa mwaka mwerũ wa kĩgĩna. Gavana athiĩte na mbere na kuga mĩhang'o ĩno ĩtanyĩtwo kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra rungu rwa kaunti nĩguo aruti wĩra mahote kũruta wĩra kĩhinyio hatarĩ gwĩcokia. The trust the governor has on you. 512 watu 512 wamekaa more than 10 years without promotion. What was that government doing? How na wao wanapromotiwa from first of staff in the lowest job group A. Kuna 776 wako kwa job group A. They will be promoted effective 1st of July. So I'm scrapping A. Nao athuri a kaya na arigitani a dawa cia kĩmerera mwena wa Lunga kaunti-inĩ ya Kware marĩ na guoya wa kũrwo nĩ ũndũire wao angĩkorwo thirikari ĩkwanjia mĩhang'o ya kwenja mahiga ma goro mũtitũ-inĩ wa Kaya Mrima. Ministry ya wenji wa mahiga ma goro nĩ yamũkĩrĩte mahoya ma kwenja mahiga ma goro marĩa marĩ mũtitũ-inĩ ũcio kuma kũrĩ kambuni itiganĩte. Mũtitũ ũcio ũrĩ ikundi 7 cia maya iria iramataga mũtitũ ũcio rĩu marenda thirikari kũmakuruhania harĩ mũbango ũcio nĩguo matigĩrĩre kũrĩa kũngĩenjwo mũtitũ ũcio ũtegũthũka. Athuri aya a Kaya na arĩa maikaraga hakuhĩ na mũtitũ ũcio makoretwo makĩũgitĩra kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 1,300. Sisi waganga tunaomba tupate hifadhi na sisi pale, tupate kujua hii miti ambayo itapotea tutapata msaada aina gani kuhifadhi miti yetu, kwa sababu ndio dawa zetu tunazitumia. Kama Kaya itaharibiwa, watuelezee ni sehemu gani ambayo inayo madini. Kama Kaya basi itaharibiwa, tukae nao tujue hii Kaya tutaifanya nini, na kama ni fidia gani ambayo tutalipwa.
na kaya ile huwezi itoa. Na katika mlima huu una kaya ndogo ndogo 7. Kupitia vikao vyetu tumeweza kufungua milango ambapo kufikia sasa wanaweza kuingia katika msitu huu wa Mrima kuweza kufanya yale maombi yao katika hali ambao pia nao wanajihisi salama. Maana tuliweza kuhusisha vile vitengo husika ili tukaweza kuwa na majadiliano na wao. Katika kila jambo kuna sheria ambazo zimewekwa na zinafaa kufuatiliwa, na zikifuatiliwa basi hapata haribika neno. So tunawahimiza vikundi vyote kama ni CFA au kaya wenyewe na pia Kenya Forest Services waweze kukaa chini na kuweka mikakati mzuri ambaye pia itawasaidia. Namo meharĩrĩria ma mambura ma madaraka ma mwaka ũyũ no marathie na mbere kũnyitithio thĩng'a kaunti-inĩ ya Homa Bay. Magĩthũrima mĩhang'o ya meharĩrĩria maya, atongoria kuma kaunti ĩyo maugĩte nĩ maiyũkĩtie mweke ũcio wa kũharĩria thigũkũ ĩno ya kĩbũrũri na kũnyita ũgeni bũrũri wothe mambura-inĩ macio. Marĩ hamwe na mwandĩki mũkaru wa ũgitĩri hamwe na gavana wa kaunti ĩyo Gladys Wanga, atongoria acio maugĩte mambura maya ma tarĩki ĩmwe nĩ marateithia kwarahũra biacara mwena ũcio na gũkĩria wonjoria. Whenever we are doing development like we are doing today, there would invariably be disruptions. And I remember I was appreciating the business community and the people of Homa Bay for accepting to work together with us, to work closely with the contractors. But while at it, we will try and make sure that that disruption is very minimal. And we are really, really glad that we are not just hosting Madaraka Day as an event, but a lot is going to be left behind that will signify not just for our generation today, but for generations to come. And speaking to the theme of this year's Madaraka Day, which is the blue economy, which is our major mainstay, we hope we'll have conversations around maritime and the pier that has already been done and is continuing to be done. But we'll also be speaking on the issues that affect our fishermen. Na macio nĩ meharĩrĩria ma Madaraka Day rĩrĩa kũngũagĩrwo tarĩki 1 o mweri wa gatandatũ. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya COMESA nĩ wandĩkithĩtio kũgacĩra na njĩra nene, kũrĩa kwandĩkithĩtio gũkũra kuma ciringi bilioni 1.65 nginyagia bilioni 2.2 kũgacĩra gũkũ kwa wonjoria kwandĩkithĩtio gatagatĩ ka mwaka wa 2020 nginyagia mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Thirikari rĩu ĩgĩcũthĩrĩria kũmũrĩka njĩra cia kũnina mĩhĩnga ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria gatithio wonjoria-inĩ ũyũ. Ani Ngige wa Nyamũ na riboti ĩno. Wonjoria gatagatĩ ka bũrũri wa Kenya na mabũrũri marĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya COMESA ĩrĩa kaingĩ ĩcũthagĩrĩria wendia wa indo iria ciumaga gũkũ bũrũri-inĩ thoko-inĩ ya mabũrũri maya ma ngwatanĩro ĩno. Mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Wonjoria Regina Ombam augĩte nĩ ĩgacĩrĩte kumana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrwo nĩ thirikari. In terms of Kenya's trade in the region, our exports in the COMESA region have been doing very well. I think in the last year we were already at $2.20 million US dollars in terms of what we export to the region, and this has been increasing over time, say from around 1.1 billion to 2.20 billion currently. So this is actually showing an increasing trend, an indication that we really have a good market within the region. Mwena wa Naivasha kũrĩa ministry no ĩgomanĩte na kamĩtĩ ya ngwatanĩro ĩno nĩguo kũharĩria kĩgomano gĩa COMESA kĩrĩa gĩtanyĩtwo mweri wa 10 mwaka ũyũ. Amemba ngwatanĩro ĩno kuma mabũrũri 21 nĩo maratanywo gũgekinyia gũkũ bũrũri-inĩ. Every year we hold this summit to actually get us to understand what COMESA as a regional bloc does, the benefits that it brings to our region, and also to flag out some key issues around trade and how best it can be facilitated as we look at the entire global ecosystem. I believe that the summit that is coming ahead of us and the business-related engagements that will be taking place before will help our country to grow our exports beyond what we are doing right now,
And the pride in import and export trade is we also believe that we also get a lot of imports coming in from COMESA, so that whatever the outcome is, it is win-win for COMESA and for ourselves. Hindi ya kigomano kiu mihinga iria koretwo igicungirira gatithio wonjoria-ini gatagati ka mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno ni wega korwo ikimurikwo. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Kurumirira cieko cia njuragano iri ikoretwo igitungio makiria muno airitu guku bururi-ini, thirikari ni ithiete na mbere kuhinyiririo gutigirira aria maratabania cieko ici ni matacokerio makinya ma kiwatho. Ritana riri rikitio ni ikundi na atongoria a ikundi cia arutwo a university-ini ona ikundi cia gutetera ihoto cia muingi makiuga kuri na mathenya maingi maria maracungiriria aria maratabania cieko ici kwaga kuerwo ikinya. Arauga ni ihinda bururi wecirie kumba igoti ria mwanya riria ririkoragwo rikimurika macira maya niguo magatuithanio na ihenya na gutigirira kihoto ni kioneka. As we finish up, the continued rise in femicide cases signals a systematic failure and lack of political goodwill to resolve it. Our demand, we call upon the Kenyan government to enact a Gender-Motivated Killings Act that explicitly defines and criminalizes femicide. Direct the Kenya National Bureau of Statistics to collect and publish comprehensive data on femicide cases. Orere thirikari iratungio ciuria iguru ria UTFF hari unyitaniri wa kimabũrũri na matua ma maundu ma kimabũrũri. Urugari uhiuheire bunge-ini kuria minister wa maundu ma nja wa bũrũri Musalia Mudavadi ari mbere ya kamiti ya ugitiri ya Senate oritie uhoro wigie ngwataniro ya bũrũri wa Kenya na Sudan hoka ni kunyita mbaru gikundi kia RFS nikio Rapid Support Forces kiria kiaheirwo irathimo cia gutongoria bũrũri wa Sudan kuma guku muciĩ munene wa Nairobi. Maya mahanikite riri thirikari ireganite na ndeto ya kuhura njeki mihango ya RFS kuria mbere yo ironekete iri muhari-ini wa mbere kunyita mbaru gikundi giki. Oho Musalia ni ekorete haceke ni gutira cikaro iria anetwo ni kamiti cia bunge gucokia ciuria cia ministry yake. People who are involved in conflict in their own countries to be holding press conferences here. I doubt that I would finish a press conference speaking in Uganda, for instance. Kenya helps to provide a platform for various countries for people to talk. South Sudan, they have different factions. They have many peace efforts taking place in Nairobi. Mediation of different factions, different political groups. And Kenya has always offered that opportunity. In fact, you will recall that South Sudan began its journey here in Nairobi by different factions coming here and talking until they got their independence. When we look at the DRC, and you'll be familiar with the Luanda process, the Nairobi process, that terminology. Waki na wendia wa mathanduku ma guthikana kaingi ni wira utokoragwo uyukitio ni andu aingi na ni wira ukoragwo wetigiritwo muno ni andu amwe kuona aingi ni mari guoya wa kindu kirakuruhanio na gikuo. Ende no kuri aria makoragwo makumitie wira uyu mwandiki witu wa mohoro Mwangi wa Wacira ni acereirie aria makaga na kwendia mathanduku na ni ahundukite na ripoti ino. Hindi iria gikuo kiagwetwo ni kiugo gitumaga andu aingi magie na guoya na kuona tirugano aingi mendete kuigua no mohoro ni ati ni thiteji irugamagwo ni mundu wothe thabari ya muturire ya kinyamuthia na kuona mundu akua ekiragwo nyumba-ini iria iganagira mundu o umwe tu hindi ya guthikwo ta nyumba iria ingi ona ino ni ri mutaratara wa gwakwo na tondu muogi ni mutare u niguo wira wa gwaka na kwendia mathanduku ukoragwo hana. Tucamanitie na Buruda Fi na Maureen Njeri aya mari amwe aria makaga mathanduku maya magatutariria thabari yao biacara-ini ya waki na wendia wa mathanduku.
twambĩrĩrie na ũrĩa ithandũkũ rĩakagwo. Ũhoro wa mwanya nĩ atĩ ithandũkũ rĩmwe rĩtithondekagwo nĩ mũndũ ũmwe. O mũndũ nĩ arĩ wĩra wake harĩa anyitaga itemi waki-inĩ wa ithandũkũ. Kwĩna ũrĩa ũraka base na kwĩna ũrĩa ũraka top. Koguo ndũngiuga atĩ time nyingĩ mũno nĩ kũhũthĩka tondũ kwĩna o wĩra na mũndũ wake. Rĩu ithandũkũ rĩrĩ rĩngĩkarĩka nĩ ũkoraga andũ ta 5 nĩ mahucukĩte hau. Ũtakwaga mĩbando na mĩikũrũko biacara-inĩ. Biacara ĩno nĩ ĩkoragwo na kahinda ga kahũa kwĩruha ta kũrĩ hĩndĩ ĩrĩa magaga kwendia kana gũtura mathandũkũ maya. Wakuo rĩ we wĩra. Ona okorwo ti niĩ ndĩ wĩra rĩ ũcio ũngĩ my next neighbor e wĩra. So rĩrĩa gũtarĩ rĩ nĩ tugaga gũtikĩrĩ. No tondũ ndũgĩthiĩ kũragana nĩgetha gũkĩgĩe wĩra rĩ. What do you do? You just wait for God's work. O ta biacara iria ingĩ nĩ gũkoragwo na peak season mũno hĩndĩ ya rĩrĩa mambura ma thigũkũ ũguo kana kwĩna festive handũ andũ nĩ makuaga mũno nĩ ũndũ wa reckless tuge barabara-inĩ andũ nĩ makoragwo very reckless during ceremonies cio rĩu nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno nĩ marakua kahinda kau. No arĩa marikĩte wĩra-inĩ ũyũ thĩiniĩ makagĩa na mawoni ngũrani. Atĩ ũngĩkoma ithandũkũ-inĩ kana ũtinde hau ũgĩtuma no mũhaka mũndũ wanyu ũmwe akue. Nĩ ta kũruta sacrifice atĩ tondũ niĩ ũguo ndokire mathandũkũ-inĩ ndirĩ ndaruta wĩra wa mathandũkũ handũ hangĩ. Makauga rĩu tondũ mũndũ ũyũ nĩ athiĩ wĩra-inĩ wa mathandũkũ no mũhaka kwao gũgakua mũndũ ũmwe. Ona kũrĩ ũguo arĩa marĩ biacara-inĩ no matiagaga moritũ marĩa macemanagia namo kuona ona macakaya matingĩthiĩ tondũ mahota kuoneka ta mathiĩte kuo gwetha wĩra. Wonekana wathiĩ itũra-inĩ wakĩonekana in fact ona macakari mwe tondũ magũrũ gũthiĩ tondũ wahota kuonekana tarĩ wĩra wathi gwetha. Rĩu mostly nĩ gũtũmanaga macakaya-inĩ. Ithandũkũ rĩtingĩthira rĩtarĩ na mbaũ. Koguo government ĩngiuga like andũ matikahũthĩre mĩtĩ ndĩkatinangio mangĩruta authority ĩyo tũkoragwo tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno. Kĩrũgano aingĩ mendete kũigua no ũhoro wa ma nĩ atĩ thabarĩ yaku yakinya mũthia ũkaingĩra nyũmba-inĩ ĩmwe ĩhana ta ici. Mũhunjia akiuga tĩri nĩ ũcoke tĩri-inĩ. Mwangi wa Cira, Inooro TV, Thika, kaunti ya Kiambu. Atha cia mwanya muno makiria Mwangi wa Wacira nĩ ũndũ wa gũtũharĩrĩria riboti ĩyo. Twambe tũikĩrio hanini no ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Muriega gĩtagwo Peter Gichuki, Chairman Top Care Labs Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na buroti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda wa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000 na kuo Matu nĩ 285,000. Tucerera Roiro Town, Greek Towers, Fast Floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Munini kana munene no wake muciĩ ũrĩa ũtũire wĩrirĩirie na thogora mũbacĩrĩre. Ũteithio witũ wa kĩmbeca wa 105% ũrarũgamĩrĩra down payment. Nĩ ihinda rĩa gwaka kĩroto gĩaku na mortgage ya thogora mũbacĩrĩre kuma KCB. Tũhũrĩre thimũ 0711 087 000 kana ũcerere www.kcbgroup.com/mortgages umenye makĩria. KCB, for people, for better. Turakunyita ũgeni Mangu Gardens kuria twina broti cia 8 na quarter acre cia kũndũ kũhoreru na kũrakũra na ihenya mwena wa Thika Road exit 16. Mangu Gardens iratũma ũkenere mwago waku igwa wĩnja wa taũni ũtekwaga motungata na mwago wa taũni. Twina mĩcoro ngũrani ya nyũmba cia kĩrĩu wĩcagũrĩre ĩrĩa ũkwenda kwĩyakĩra. Mangu Gardens kwĩna barabara njega, thitima na maĩ, rũgiri rwa ihiga, cukuru wa ciana nini na kĩharo kĩa mĩthako. Ũguo nĩ kũndũ kwega gwa gwĩta mũciĩ. Wĩgũrĩre gĩcunjĩ gĩaku kĩa Mangu Gardens ũmũthĩ kwambĩrĩria 2.75 million wambĩrĩria rũgendo rwa kwĩgĩra mũciĩ mwega. Tũcerere ũmũthĩ ũcagũre broti yaku. Hũra thimũ 0793 888 833.
Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Twi haha ni undu waku. Endia hitu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya o gwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Nĩ mĩaka 10 rĩu. Mĩaka ĩno 10 kahinda-inĩ gaka gothe rĩu tuhanĩte atĩ niĩ nawe gĩthomo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ tũtingiuga atĩ nĩ kĩgeni na ithuĩ. The later you wait, mũrimũ ũrĩa ũracererwo o ũrĩa ũreterera nĩguo mwĩrĩ ũratuĩka weak. Tukahoya rũtha kũrĩ mathibitarĩ oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ arĩa araita itũ na tabarĩra ĩno nĩgetha tũingĩre tuonio macini ta ici iria ihũthĩkaga thĩinĩ wa thieta hĩndĩ ĩrĩa ũrathĩnjwo ũkamenya gũthiaga na mbere atĩa. Mũtumia ona angĩa kana ona angĩaga kũinũka na kana kau mũciĩ nĩ andĩkagĩrwo clinic after 2 weeks na after 4 weeks. Macio mothe nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno wendete. Niĩ Wambui wa Muturi oro ũndũ ũmwe na marĩgĩtarĩ matiganĩte marĩa nĩ specialist na timu yothe ya ndagĩtarĩ tũkaga gũkuonia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu kĩhũthĩkaga hĩndĩ ĩrĩa we ũrarigitwo mĩrimũ ĩtiganĩte nĩgetha ũgĩe na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. Twacokereria na riu tuingire iharo-ini kuria muthaki Patrick Ochieng wa bururi wa Uganda niwe uhotanite mbitika cia ndati cia gitaro kia Afrika ya irathiro ikireka ria mbere iria irathakirwo guku mucii munene wa Nairobi. Ochieng arayukirie utorani ucio thutha wa gutoria Felix Kirwa wa guku bururi-ini na seti 8-5 uria nake waguthire Peter Waciuri na seti 7-2 ikireka-ini ria semis. Agnes Jerotich arahotanire mwena wa iretu akigutha Susan Kiruguru na kirafu kia Stima na seti 4-2 ikireka ria keri mweri-ini ukite kaunti-ini ya Naikuru kuria athaki mekuonganagia pointi ciao cia kumateithia mbitika cia Afrika mweri wa kana mwaka uyu guku Nairobi. What a way to win the final. 140 checkered from Patrick. So they're sorting out the camera issue, just a minute and we'll give you the live coverage. An answer back. The current score is 3-2 in favor of Agnes